Ndumiriri ya thirikari ya Somalia igiatha baruthi wa Kenya bururi-ini ucio akorwo eherete kuma bururi ucio ihinda-ini ria thiku mugwanja niri irarekereirio muthenya wa ira yanikite njatukano iria ikoretwo ho gatagati ka mabururi maya meri ica-ini ikuhi kuria Somalia ithiite na mbere gukirira Kenya ikiuga ni ikoretwo ikingirira maundu mao. Njatukano ya mbere gatagati ga Kenya na Somalia yaumanire na muhaka iria-ini ria Indian Ocean, undu uria na gutuika mutaramu wa wiguano wa kimabũrũri Professor Peter Kagwanja augite tiguo kihumo kia Ndugamano eno ya ica ikuhi. Farmajo ni muguruki wina mucinga ndunyu riu no nawe ni ukwendwo ukuru uhuthire ugi aigae basi we ndukahinge augo utigana nake leke atindikane na andu ake mamuhote githurano ucio ki atia uthire no tungiambirire na ithu turuga iguru riu ndukamenya muguruki no na mundu ria wina tombo no. Kuringana na Kagwanja, president wa Somalia Farmajo akoretwo akihuthira Kenya ta kigiritio giake hari kung'ethanira na thu ciake cia kiuteti makiria aria makoretwo making'ethanira nake githurano-ini kia president na kiria gitanyitwo kuhanika ica-ini ikuhi. Kenya tutingiuga tutiri na interest tondu no twende mundu ukuhota kurugamia Somalia ni undu waki tondu twina ciana citu akuhi irathio makiria 3,000 ciciaritwo ni a Kenya na ciumite makabira mothe kuma Somalia nginya Mugikuyu uthite Mugiriama othe mari kundu kuriku kou riu ndungigituika ati ugukiroro uguo uhana ta thirikari tungienda kumenya kuria andu aku magikona thayu. Icera ria president wa gicigo gia Somaliland guku bururi-ini thiku nini hituku rionekete kwihiriria njatukano eno na makiria kuona ni umwe wa ng'ethaniria nene ya president Farmajo undu umwe na gukorwo akoretwo agithing'iriria gicigo giki gikurano ta bururi kiumbe. Djibouti ni iretete Somaliland kuria Djibouti City igacoka igeta Farmajo na thirikari yake magaikara thi Julai mwaka ucio urathirire nigetha maririe thayo wake niki gigutuma gikugiria oige Djibouti ni raingirira maundu mayo niki gigutuma Kagwanja ga Kenya no kokaragia mwaki. Ni kumana na undu uyu riu thirikari yumbite kamiti ya mwanya ya kumurika na gwetha kihonia kia Ndugamano eno guku mwaria wa thirikari Kano Cyrus Oguna augite wiguano gatagati ka mabururi maya meri no ihinda iraya. And as of now, certainly there are discussions taking place or going on to ensure that the relationships are normalized for normal socio-economic activities to be able to continue as they were before. So there is a committee that has been put in place to be able to look at those issues that are coming in between these two neighboring countries that have got a lot of history. Wonjoria undu umwe na thayo ari mamwe ma maundu maria mangitharara na njira nene angikorwo Ndugamano eno ni guthie na mbere undu uria ucungiriirie thirikari gukinyukia ikinya riri ona gutuika Professor Kagwanja ari na riciria ringi ngurani. The issues to do with diplomacy and international relations also works on the principle of quid pro quo, right? You scratch my back, I scratch your back. Riboti cia ica ikuhi kuma kaunti-ini ya Mandera ni ati bururi wa Somalia ni utumite mbirarũ ciaguo muhaka-ini wao na Kenya guku aikari mwena uyu makiuga ni undu uramekira hahu undu umwe na kugia na guoya wa biacara ciao gutharara mwena uyu makiria kuona mehokaga indo nyingi kuma bururi-ini wa Somalia tondu Nairobi iri kuraihu. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunya.